Todo tumia mamaira morumo na murutaga. You don't have budget. Ogoraga kindu nugukiona. Mutumia na thia kugura mutu agakora kabura uthi gaka. No mutu uthite kugura magakua. Niko mukamwina nguo hefa. Todo it was not in the budget. Ogathi ukona kiratu tekubakita ni ukugura na we farafara-ini kimukira. Heke ndingitiga. That's why you find yourself. And you want to do that, you go back to get a pay 50. Give them out. I call it out for dinner to 50 and no get to show your mother. No, can't for dinner. Giving. People are calling you. I have a guy. Kohana. Lakini ya mwanyu. Guy. Mohana nyamo eho. Eta go gokoma. Eromaga dumehaha. Dumeke dio o eromete. Egathogora no au na ngukoma ni iraigua makirana ni ngiri thate ni 40 ndengerekia yani aguthinjwo hi ndume no ngua na 80 acha ndina 60 irumite haha ndume kagurwo na ngukoma ndimenye ndume ni yathii ekuitwe kaigua wega ni ure wagura ona no uge niyo yagura ecoka gatondo ndume itithecagwo haha ihuragwo rithathi he tumicingatira turagaga ndegwa he andu cingiragio gikahoroka rithathi haha igatuguge kerereka ikagwa makarenga kiongo kiigagirirwo mwaki-ini ngukumete kumenya imenya gohoro no wathirire mutu ukirigwo iriganagirio na guoya amwanyu mugathiranira na maundo muigiire matari kindu magateithia mundu nakio na wakinya kwa Ngai uingatwo kuu no ukaingatwo utafukuzwa wewe wao njokeria kiuria wewe ni wa nani yoso muriganie na wao Ogo do me ukone ao no maheaga irio no maheaga nguo no maheaga utoro muthiro cio no mukari yo toketie au andu ana tukorugira ageni ana kunyita ageni andu atatu makihituka ikira imunywe soda haha ukari tu dibora stage kayo gwa tumiyothe kanitho je kayo gu akorigani na mutumia tamuria we uko aje mpande huo mwana wokari ukinyitie ha atiriri itikiragai maundu uria mahana anyway tothi hau he Kornelio ri aheanaga indo ciake na agatugana nacio arafu agitugaga andu na akahoya Ngai hingo ciothe na riri muthenya umwe ta thaa 9 akiumirirwo ni muraika wa Ngai akimuona o wega agiuka akimwira atiriri Kornelio nake Kornelio akimucuthiriria amakite akimuria atiri ni atia mwathani nake akimwira atiri mahoya maria utoire uhoyaga ona uheani uria utoire uheanaga indo naguo ni gukinya ukinyete iguru igatuma uririkanwo ni Ngai atiriri tathikiriria haha na monjigue ukai andu eri narua andu eri ni moke narua mahoya maria utoire uhoyaga no heani uyu etagwo mahoya nake uyu niwe Ngai guku nikuo kwa Ngai Kornelio nake haha niwe uyu pastor Muriithi ni kuhoya ahoyaga oguo mahoya ni matongoirie no ni matindike ni uheani koguo mathiete oguo tutindike mahoya matindiketwo ni uheani ciakinya akerwo atiriri mahoya maria uheaga na matindike indo iria uheanaga ni gukinya ikinyete iguru igatuma uririkanwo ni Ngai mahoya makinya cokai haha ringi Kornelio mahoya maria uhoyaga na indo iria uheanaga oguo warikia kuhoya hage indo uheanaga maturaga haha Bacoka thiĩ gĩcambagia kanitha ndathire kũu kĩthĩna ndathĩnĩire kũu gũtikoragwo Ngai ti ithuoru ndawa werwo nĩ maita matatũ mũthenya rũmĩrĩra watho wa ndagĩtarĩ wanyua rĩmwe ũthiĩ ũkanyue njohi iriganĩre cia gũcambia ndagĩtarĩ rĩrĩa warĩirwo kĩrigano ũkorora mathaa cha karibu jina hospitali cha karibu jina daktari twarũmĩrĩire maita matatũ mũthenya egeyaretwo mbere ya irio egethutha wa irio wainoka ndwaririkanire ukimiria mbere ya irio ucoka ukiria ukimibubu ndiagũteithirie weretwo nyue thutha naenda kuharibu jina hospitali wewe na thina Kornelio mahoya tathoma ringi
nake akimwira atiri mahoya maria utuire uhoyaga ona uheani uria utuire uheanaga ni ciambatite cieri naguo cigakinya nigo kinya ikinyite iguru igatuma kuria ndume taruitha kaito mure kiuria ingioya bahasha theri ngwandikire marua ani kerie PO Box 43 Kaibaga Primary School ngutumire marua woye bahasha kunure ukore ndiri kindu ungiciria atia wa mbere marua ni matume poster ni rihitie ni ndihite thitembo ni ngue ni ngari ya poster process yothe ya marua ni ngue no bahasha ndiumake uguo niguo mahoya ma mundu tarutaga mahana. Oh my God. Bahasha ni kinyu no mwene marua tumura nothing in the envelope. So don't expect any reply. Arage sokie ki. Hata kiuma kitu. Mashokio ni megusokio ki. Eko react on what? Eko respond on what? About what? In what? For what? Tikano anyita. Bahasha ndiri kindu no marwa na mathite the ho. Ginya thitembo ni marina mihuri. Na makinya. Tena twandikagira ire tu marwa. Magetuonia matharau kamwandikira I love you so much. I bra bra bra. I do akamurutusha na matharau akoya marwa mau na karamu gatune agakomakira ta insha. Akwandikira ginyara hitite kakanja kadeka SP how kenda spelling mistake. Acoka gekirwo remarks how the a bad construction of sentences, bad use of tenses. Agacoka gakwira 0/45%. Akwira do your work properly, make your work clean, arrange your work, mind your handwriting. Na wewe kumulita I love you gwetereire ae no marwa mari atheini hatiuma kindu egwetereire I love you na hakorwo ri ajomo hakona riri ajomo ri komuoguo nie kuona wendo riu marwa mathari I love you riu ndie wendo ngome ukarika 0/45 tondu wana ni mundu mukigu gutire thamaki nyitagwo na nduano itari kanyama no nginya nduano hara mwisho ikirwo kanyama na atumia aria othe wona mahikite ona uri kwa ahikire ni kuhenio ni kwirirwo maundu matari moneka ona maria ni nderire oyo akahuruka mangi atari ona na chances are high tondu mangi ndamwiriire ona nie ndire kou ni gwikira nduano kanyama nigetha thamaki one nyitwo thamaki iciragia ni rangi ya heo no ni guthie rathie ndukahane kirimo gitagwo amena iria gwa irorete mumirei uguo iria gwa irorete urora miri uguo amena mahoya maria hoyaga ni matindikwo ni uheani wa indo makinye kwi Ngai anjiririe ku ndaguthaitha ningenda kuona Sunday andu maki exchange gift na Sunday wengi na wengi ningwenda matega-ini manyu kuona indo andu mara surrender. We are digital. Move na time. Direction no urute uhe mundu natire mwe mahoya ate maria utoire uho mahoya maria utoire hoyaga na utoire hoyanaga riu ri ona ndigo ikiria guthoma hau ni tugathoma Sunday no ngoda gukwira atiriri Cornelio oyo we haha ri arikia gukinyeria ndomereri ino nake Petro ari toro etereire kurugwo kuria ikaraga akomete kanyumba ka iguru akireherwo kiroto gitaro kiaharurukire kiumete na iguru ta giki kena nyoka na ciora na ciebu na huhu na indo iria ciothe itareyagwo cikiharuruka hu o mutwe-ini wa Petro ku Ngai akimuringaringa akimura Petro ukirothe njiori Petro akirora akiona nyoka kiora amphibians na reptiles cio ciho rohuhu indo iria ciothe itareyagwo ndinoho nacio ciho akira Ngai atiriri ingikire atia indo iria thahu iria muthauire itikanario ndingiria ndinoho ndingiria nyoka ndingiria ngui ndingiria kiora ndingiria indo icio na mbia Ngai akimura shati wa mau kiria nyamurita ngagetua githeru mundu ona uriku ndagiriro kuga githahu ukirothe njiori agiokira kira mwathani ni gwathikira uga waku akirwo warikia kuria hari andu atatu methome maragwetha na niwe magira
moka okire nao othi kwa ndorere ire itaruaga acio metagwo Gentiles nio mahananio na ici ithuĩ tũhananĩtio na kĩũra na nyoka na ndinoho ũthamaki ndware witũ message ya gospel negetha kinyire mũndũ mũirũ negetha kinyire andũ a ndũrĩrĩ yarehirwo kĩoneki gĩa ciũra na nyoka ĩkĩreherwo mũndũ mũheani ahingũrĩirwo mũrango wa igũrũ o nĩ ũthamaki wa Ngai nĩ ũndũ wa kũheana gwake nyũmba gwake thĩinĩ rĩrĩa ũkĩrirerwo nĩ mũraika kwĩ mũndũ ũroka agĩta thigari iria thaga agĩcoka agĩta ageni na agĩta arata ake makĩiyũra nyũmba gwake akĩmera he mũndũ njetereire ndĩrarirwo nĩ mũraika nĩ aroka nake Petero agĩathĩkĩra gĩkabũ gĩkĩ rĩrĩa mwathani akĩeheririe akĩrwo kĩoneki kĩu wona rĩ ndagũtũma kwa ndũrĩrĩ andũ matarĩ kĩene arĩa marathĩtwo nĩ Paul atĩ mũtumia ũrĩa tũire amenetwo ũcio nĩwe ngete mwendwa wakwa nakuo kũrĩa kwaiyũire nduma Bethlehem Efiratha onakorwo nĩ gatũũra kanini kũndũ kũu nĩ gũgakinya ũtheri mũrĩmo ũrĩa wa iria gwa Zebuluni na Nafitali arĩa mathũkĩte makauma ũthamaki-inĩ wa Mũisiraeli kwao nĩ gũkara ũtheri nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ũkĩra thiĩ gwa Kornelio Petro arera Ngai niĩ thiĩ kwa ndũrĩrĩ niĩ ndingĩrĩa kĩndũ gĩtarĩagwo niĩ ndĩ Mũyahudi ndingĩthiĩ gwĩtukania nao thoma verse 28 chapter 10 verse 28 oigue Peter akinya gwa Kornelio ũrĩa amerire nĩ mũĩ wega niĩ ndĩ Mũyahudi ona gũka gũkũ kwanyu agĩkĩmera atĩrĩ inyuene nĩ mũĩ nĩ watho atĩ mũndũ Mũyahudi ndakanegwatanie na mũndũ wa rũrĩrĩ rũngĩ ona kana akinye gwake cokera rĩngĩ agĩkĩmera atĩrĩ inyuene nĩ mũĩ nĩ watho atĩ mũndũ Mũyahudi ndakanegwatanie na mũndũ wa rũrĩrĩ rũngĩ ndakanegwatanie ũguo nĩ kuuga atĩa Mũyahudi ndakananyitana na mũndũ wa rũrĩrĩ rũngĩ ona mũtumia Mũsamaria rĩrĩa Jesũ atĩa we Mũyahudi na ndĩ Mũsamaria tũngĩgĩteithania atĩa nawe ũhoro wa kũhoyana maĩ tondũ Mũyahudi ndatukanaga na andũ nĩ rũruka rwa Ngai no matiramenya kaũndũ ndabundithirwo nĩ mwarimũ rĩrĩa twathomaga syllabus ya tene nĩ twathomaga ngirigaca cukuru mwarimũ wakwa wetagwo Miss Miriam nĩ abundithire kĩndũ gĩtagwo grafting nĩ kuuga atĩrĩrĩ mũtĩ ũrĩa wĩ mũgũnda na mũtĩ wa kĩrĩti nĩ itemagwo ikaharũkanio ciohwo na brada thutha wa ihinda mũtĩ ũyũ nayo igaciarana igathondeka itunda special na ndamwĩra kaũndũ kamwe gĩtũmi kĩa Jesũ gũkinyĩra ndũrĩrĩ nĩ tondũ rĩrĩa ahunjirie gũkũ thĩ arĩ na arutwo 12 mĩaka 3 na athiĩ matirĩ wĩra marutire mũnene ona mũndũ ahunjirie nĩ Peter tondũ mũthenya wa mbere nĩ kwahonokire andũ 3,000 Ngai Jesũ ekwaithe matu-inĩ agĩcotheria kana wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ arutwo nĩ wĩra mũhũthũ tondũ andũ aya marĩ naive marĩ andũ ahoreri marĩ andũ maumĩte tũmawĩra twega Peter arĩ distributor mũndũ wa Johana arĩ wa gũtega thamaki mena mũrũ wa nyina andũ aya arĩ matirĩ na kamenya nĩgetha injiri hunjio thĩ yothe ngũkinyĩra mũitũ kĩrora ũguo kĩona Peter agĩthinde Mesiki kĩgwithũrana nakĩo kĩrũnda kĩmũtua mũhunjia akĩhunjia maita 6 marĩ atũrĩte nao nĩgetha akinyĩrie ndũrĩrĩ ndeto ikĩrĩria itũ mũĩ ũhoro haha naho arenda Petro ahingũre wĩra kwa ndũrĩrĩ Peter aramwĩra nĩ mũĩ nĩ watho Mũyahudi ndakanegwatanie na mũndũ ũtarĩ Mũyahudi so ona kana akinye gwake ona kana ingĩra kwa mũndũ ta ũcio no niĩ rĩ nĩ nyonetio nĩ Ngai atĩ ndikae gũtua mũndũ ona ũrĩkũ mũndũ ũtarĩ mwamũre igua nĩ nyonetio nĩ Ngai ndikahũthie ona ũ hau nĩho twahonokeire hau nĩho twaingĩrĩire ũthamaki-inĩ ũyũ nĩ kũheana kwa indo giving ĩgĩtũma tũhonoke mũndũ akaruta indo nginya we Njeri we Mwangi we Wambũi we Kamau wakinyĩirio ũhoro ũyũ nĩ Kornelio njamba kũmũria atĩrĩrĩ rĩu mũgũtũra mũrĩagĩra ũheani wa Kornelio nĩ tondũ nĩguo mũkĩrĩagĩra nĩ gũtũmaga mũthiome nĩ gũtũmaga mũcande na mũcandurure nĩ gũtũmaga mũbatithie na maĩ maingĩ mwakinyĩirio ndũ nĩ ũndũ wa mũthuri ũmwe Kornelio rĩu ikare ta huo ndore ũrĩagĩre Kornelio na nĩguo tuĩte ngũrĩra Kornelio no niĩ ndikaheana mimi nakulia Kornelio na mimi sipeani ng'o I will eat on
Peter akihunjia horo ngotaga muigua akirega akiuga ni mui ndiagereire guka no ndimwathe ndigatue mundu no mwe muthenya ucio to tutire na time andu acio mari nyumba yo makihonoka othe kwanja wambe oririkanie Cornelio ndari muhonoku ona ngekihonokirio no ndo Kristo akira mundu uriri na Kristo ndari wakwao. You could not even know about it. No indo heanaga na keamurira Ngai. Giving does not need a believer. Koheana ti kwa believer. It's a principle of God. We muhonoku kana otari. Demo hede murata wakwa muno mwarafu. Eda gespea hari agara. Ndimo hego horo mundu ucio. Every Friday hwaini hakoragwo andu tathate. Muthenyo ndamuriya ndo anikimekaga haha. Ni aria matari kindu ahende na waria. Aria maferia in life. Aria mahana ta magituka street. Mokaga hau Friday. Akajira ti haha tu. Mathiroka nduka cia hende ciothe. Na mathiorokaga kuheo. Ngemori mama heaneke. Tondu tweteketie through giving. Ni toigata nooks. Maira-ini maitu. Maigataga nooks every Friday. Na ndocio matiwe Kristo. No my principle ya Ngai giving. You don't need to be a Christian to give. You just only want to believe God. No more amurire. Amen. You'll give and give and give and give and give and give. Na nikio ngicuthiria muhindi ni mutongu gutukira. Na athondekaga faida ya 90. Kindu kia muhindi kiendagio 99.90. 199.90. 399.90 ni faida yake. Athukumaga ciringi he kindu. Mugiko no atinde na commodity imwe ne getha rithukuma ngiri na kendie gicuma kimwe. Hane horimu watukorie. We need to change our mentality. We need to be givers. We need to give. Niturabatara kuheana. Na murute ciana cianyu kuheana. Murute ciana cianyu kuheana. No ndetere Ngai hanini tu ndo ciana ciakwa. Na ndui kana nyina wa marutire kana Ngai, I don't know. Tondu ngiheo mwe kindu anyitaga na guoko, wamona na guoko guku ekiraga haha. Akakuria kiocio ngi. Na ya Linse ukamone agekira haha. Na ya JJ ukamone agekira haha. No ndangio age akiathie. Aikora cio matire kuo aria meguthakaga nake. Na ya etagataga hekara gake. Na ya Travis wangu. Twana tole meguthaka omone tuothe. Twatura atatu. I don't know who taught them that. Which inside the school kana ati I don't know. I think it's something I don't know. I really don't know. But make your children givers. Ateno akona pocket money ya ngiri na kore mwana nginya manyama mare maringagia cukuru ma breakfast kana kagigatire. You should teach your children to share. Na mundu muheani, sit down brother. Mundu muheani ndaiyaga. A giver cannot steal. Ongeruta tonota kukuheana katikati ukamuishi. A giver never steal. Number 2, pastor nigo ikarethe. Muheani ndahoyaga. A giver never pray. Tondu akoragwo iroto-ini Cornelio arokerio toro ukira kwe mundu uroka. Givers mokiragio toro. Kuheana kwa Daudi nikuo gwatambiriirie Morio Suleimani irathimo iria ereire Daudi. Nyumba yaku ndigathengio tawa na gutikaga gituke gucuria. Ni maundu maria unjikite. Nikio Suleimani arakorwo toro korio we. Indo ciothe ni ciakwa kuma iguru na thi ukwenda ki. Givers never pray. Hatire handu Sara athire nguruga. Ici thiago cia mahoya. Aca ni mundu ariaga mugate gwake na kabaru kagicau uguo. Akiga nkore mwana guku. Mwaka ngihinda tariri kimeragia. Wakorwo mwana. Mutumia mucio ne muda hoya ta mwana. Aca heirwo kia hinya. Elisa akomete gate-ini. Kari amenyerete gatanda-ini kari akeirwo. Kamura mwaka ngihinda tariri. Wakorwo ngitute mwana wa kahi. You will pray and pray and pray, but nothing will happen because you are not a giver. Kara ithi ndokai. Ngore kiara kumwira o. We newe kiambiriria. Angekora we mwenyewe ndwiheaga ri. Aiko we mwenyewe ndwitiritaga ri. Urahe Ngai ki? Urahe Ngai ki? Ndio maana tunajikuta warathimo hanini wetuka mungwana. Warathimo hanini wetuka mungwana. You are so selfish. Ni wacio ndagweta ndukonda guthina ndugathukie makeups. Ndukonda guturia maru mafiriri matikage eko. Ndukonda guthithina. Na nguo ya white kana ya purple kana ya ki. Ndukwenda guthithina. Ndugacambe. Taindaga githithino guku iguru. Ndukwenda kunoga. You are just selfish. Love yourself. Give yourself to God first. When ene kwe Ngai. Na wetu ikawe mwenyewe ni wiyendete ni kwenda rwagi. The Bible says ata mundu uri onge. Ate? Ata mundu uri onge? Atare weye. Ogwo githimi gia kwendana niki? Ni toria? Ungithondekithia mundu njuire ate ko we ndithondekaga.
Ungigorera mundu kiratu ate kwa wendo ngigurira. Na nikyo igwire ndera athuri a priesthood na ningucokera ringi. Na nginya athuri ago kumuona na kaga muri athuri nginya na gukubara. The way you dress up. Athuri me iyo keti. Tokinya gore guo njeru. Tokinya gore ya makiri. Kwa guo nginya share ithi smart. No ndikota gwikara na athuri mena twana tukua muthanga. Na nina iro binoge kunjito gona thutha. Taka kuwa muthanga nginya ne karito haha thi. Na cia ndehe. Nginya okeina ne tathwariga wona mutingo yogu. No rigotire huthire. Asha. You must be smart. Wazee lazima wawe smart. Uthioga kora athuri ange matwarite mwana cukuru na muka form 1 mathiete oguo wara uria muke smart na mwana wao muthuri ukona tare wa wera umagaririe mama ta muthuri wa wera ukira na mama ndo security uria ithe wa mwana hana na nyina hana au na murirora makanitha maingi tiga guku athuri makingira kanitha ro ria atumia ao uria mahana nginya na makofia ta mange mekiragwo ni mutumia we hawetagwo orio rogo maduri ye kofia kiguo gya maduri fulani na ndio muthuri wake ora mokite nake satina na thino kanu mwena omwe nyororo ni nyambukuru erero mwe ya mufuto etumetwo na uthi wa white na mufuto ni wa yellow athuri jekai yoguo mwati no ginya mwehumbe akoeko mwati ndani yes lazima ne ginya athuri mukwa mwesima tirigatha ingiuga ndenda athuri atatu tuthi nao handu William ngakoni athuri monekane ni athuri ya no ti kwerekereria guo athuri mehuthagia tiwe hure gicati kia 40 mufuto wa 30 ex matatu driver mufuto twarithitie matatu miaka 2 ucoka ugura ringi ati urugamiti uguo na muthuri kanitha-ini mwanga wa bathi utareirwo bari yaku yothe wikirite igana ria 20 ogu igana ria 20 akona wikira mufuto wa kibao ria thiini ni yake etiabo kobori baba na 5 etiabo baba na kobori no na hendio mutumia yaku na nguo cia ngirinya njuire iki ni ya 3,000 ciana ciaku ina turatu tukine twa 5,000 turatu when we then werekereirie you just not appreciate yourself wazee jipendeni yes athuri moyadai yes sir bisa hema ndo itagetekera niki kona mutumia kona nguo aragura ciake na ciana me smart igicoka mucie muthenya ndicihore bagi ciothe ogicagi kwa mukuru jera mami nginya riria makadirikana oronani niro ikagirwo utikihoteke koguo atukoraga mutumia na kiratu akinyeire iguru go mukanyorugamite akinyite uguo ntakomboka renda komboka na muthuri ya kiratu geke gitingihoria thigara tondu agika thigara uguo ni ahia ndira marima maria merungu agikoro we ndwiheaga ri ni ura expect uheane agikoro we ndungikara thi witie ngoko nuthu ri ni expect ugurire mundu agikoro we ndungitiriti agikoro sofi gwaku haria Githurai andu othe ni moe gwaku ni Kisumu ndogo tondu ngima yambirie Januari 1 na yagagwo kuo wi gicagi andu kiota gukoroka kamucere uguo kanyama urie ngima thukuma tona sinkini hage hata mekoro sinkini hara muthabagire indo njane uyo ni yakwa u ariyo no itira mekoro ha ukagomera na tonya Githumo uria ko Kisumu ni gwaku ajia kwenda riu ajia kwenda nigetha hote kwendana wihe no heane no hana Cornelio ati araheana indo akahingura mirango your salvation is a product of giving. You can just highlight that. Your salvation is a product of giving. Kohonoka waku okinyo honokyo wa mandera muthuri umwe muheani mundu wa sabaga humanity mundu muheani indo teithia kaire indo ciaku koguo kumale mundu wa kanitha ona mu priesthood na mu kanitha wa jeni principle number 1 ekuheani koguo guru fere yokaga haha gutuhira Ngai ndere kene ko na nda tondu wa Bwana muthenya mahinda ndashaka utongo wa Bwana ndalikalika wewe nimejaribu kuongana na Bwana kabisa kuna Bwana tena kuna hao hebu tuende nao kwa kwa ile yote
Wale kushika kuka bila kabila. Bora tukaenda hapa na nini? Hala hapo tukakaa kwa hali hapo kuka hapa na Kenya nani wepa huko? Pokaile. Pasana. Akakira masomo ya tuone kesho hana samini. Mkoro tutanani? Ketika kamu mulai dari merasa mengenal, kau saya boleh you are serving God mongoni kwa mama wameke mwe brother shoka buza fiu kana umeka kana winuke ni unatobushia futa Akwa president wa mwana ni aina gani president wa Kenya kwa sababu ndio ndio kwa sababu tunataka mama na president akwa baba nene na bibi Baba. Wewe naona vitu mwaka huu sijui. Uko na mama ndani uko na baba mwenye na ni baba. Wewe ni mama. That's key. Somebody